Ndereti engineer, tũraria ũhoro wĩgiĩ mabũrũri gũthĩna mena ũtonga mũnene, ta rĩu kũrĩa Burkina Faso tũrĩa tũkoretwo tũkiuga mena ũtonga mũnene, ta rĩu kũrĩa Congo, ũkarora thĩna andũ ũcio, ũtonga ũrĩa menaguo nĩ mũnene, no mabũrũri macio magakorwo nĩ mathĩnu nĩ tondũ wa policies na nĩ tondũ wa ũtongoria. Na tũkĩrora ta rĩu ũtonga ũrĩa twĩnaguo ta Kenya nĩguo tũkũranagia, nĩ tũkoretwo tũkĩũhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia njiarwa citũ na tũkorwo tũkĩyaka ona tũtekwara rũhĩ tũheo mbeca? Kĩũria kĩu kĩagĩrĩirwo gũcokio na examples, simple examples. Na example ya mbere ĩrĩa ngũkũhe, athomi nĩguo mekaga marĩa ũkakorwo na example ĩ nĩgetha tuge kwaria toraria tũma tũ mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ na mathĩna make mothe na maũndũ marĩa make ũngĩmũtuĩra moru na ĩ tondũ andũ nĩ makĩaragia, arĩ thirikari-inĩ ya ya Kenyatta, arĩ thirikari-inĩ ya Moi, no 2003 January ĩkĩanjia oire Kenya hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa performance yayo yarĩ minus 1%. Bũrũri wacokaga na kĩ? Na thutha. Na thutha. In 5 short years twarĩ 6% positive, meaning akũririe bũrũri na 7% in 5 years. Nĩkĩ Kĩbakĩ oigire? Kulipa ushuru ni kujitegemea. Kulipa ushuru ni kujitegemea. Tondũ nĩ wanjirie nyamũ ĩyo akĩra andũ aitũ a Kenya twĩna indo. Oire bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wagayanagwo, ũrĩa thirikari ĩno ĩkuo ĩragaya bũrũri. KRA ya hĩndĩ ĩyo yarogotaga ciringi bilioni 300, actually yarĩ 290 billion mwaka wa 2002. Akiuga acha, Tũtingĩruta wĩra ũyũ. Twĩna mbeca. Ndanjirie magoti ta maya maranjio magũrũku ma gũthiĩ kũhũra arĩmi a avocado arĩa maranjia kũmenya avocado nĩ ciendagio, atĩ wanjie kũma tax ona ndũkĩambe mambe wambe mambe marĩme 300. Agĩũka kuma collection yake yarĩ ya 1.2 trillion, amĩongerera maigana maita maigana maita mana, four times. Agĩcoka akiuga rĩu rĩ twĩna thirĩ, akĩingĩra warĩ thirĩ wa 600 billion. Ndarĩ ũhoro wa thirĩ ũcio, oigire nĩ tũkũrĩha. But by the time agĩthiĩ warĩ 1.8 trillion, maita maigana maita matatũ. Nĩ kuonia revenue yakũra maita mana no thirĩ wakũra maita matatũ. Na thirĩ ũcio rĩ nĩ ũngĩathire ũtare wone ona scandal cia Anglo Lease na icio ingĩ, nĩ ũgũtara wone maũndũ marĩa mekĩka. Nĩ ũgũtara ũkona thirikari nĩ yanjia kũhe andũ space ya kũruta biacara, na biacara igĩka atĩa? Igĩtherema, mbeca igĩũka kũrĩ andũ, meaning bũrũri ũyũ wĩna indo njiganu tũtakũrikwaya andũ a na nja. We have enough kũngĩgĩa ũtongoria ũhana ũguo, ũtongoria ũrerekera maũndũ marĩa marekwo. Ta rĩu wagweta Captain Traore, na thĩna mũnene wa kũu ti ta gũkũ, kũu mararĩ ngombo cia andũ aya metagwo baranja, to kĩũndũ gĩothe nĩ baranja. Ndũĩ kana nĩ ũkũririkana he nyamũ ĩno matũmagĩra kĩrĩa for power generation. Power generation, yeah. Power generation maragũraga $3, makendia kũrĩa $300. Ici nĩcio toro igiri, apana, tigai ũrimũ, mũkũgũra $300 gũkũ na ko nĩ maregire kũgũra ũguo baranja gũtingĩrĩ thitima ũmũthĩ. Nĩ mekire atĩa? Nĩ magũrire. Akorwo nĩ thahabu yenjagwo magatwara, aroiga hapana, tũmĩthondekere igũkũ. Akorwo nĩ ta haro iria irũagwo kũu, gwatũire jeshi cia baranja kuma hĩndĩ ĩrĩa magĩire uhuru atĩ cia kũrũma haro ndĩkarwo, no arũithagia haro nĩo to matingĩetĩkĩria kuma, nĩkĩo merire toka hapa ndikũmwenda. So nĩ mabũrũri different. No leadership ĩno ĩkwendeka gũkũ. Oh, yeah. Oh. Na leadership ya gũkũ rĩ, nĩ gũkorwo ĩ different na ĩrĩa ya kũrĩa, tondũ issues iria ci kũrĩa rĩ, ti icio iria icio iria twĩ gũkũ. Ici gũkũ kwagĩrĩirwo andũ matige kũrĩa, matige kũiya. Bas. Nĩ ũguo. Bũrũri nĩ wathiĩ na mbere. Prof, briefly, in 2 minutes, iria ciatigara, ndĩrenda tũranie atĩrĩrĩ, nĩ tondũ twĩna investment ĩyo, twĩna acio oki maroka, ũrĩa tũkũhota kũ balance, tondũ acio maroka nĩ ma commit, nĩ nginya marehe mbeca, no twĩna 5 bilioni tũrĩrĩhaga oro mũthenya, na no nginya nĩ kũrĩ, no nginya harĩa kũrĩ kũrĩa ikuma, na nĩ kũrĩ andũ arĩa maratwarithia na mbere economy thaa ici nĩo megwĩtio mbeca icio. Tũkũhota kũ balance atĩa ta thirikari, tũtigĩrĩre atĩ aya maroka to tu rĩu makũ benefit, nĩ tondũ no nginya tũrĩhe thirĩ, tũkorage economy ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere? Wambe ũmenye atĩrĩ, Kenya tiyo most indebted country. Bũrũri most indebted nĩ America, ũgacoka ũkarũmĩrĩrwo nĩ Japan, wathiĩ ũguo ũkauga Germany, na mabũrũri macio nĩmo maratũhe mathirĩ. Nĩkĩ kĩratũma makorwo nĩmo mena thirĩ ũrĩa mũnene mũno na no maraheana mathirĩ? Tondũ nĩ maramanage economy yao in a better way. Ruto aingĩrire thirikari na gũtwĩra debt ndagũtira nayo na tũgũkorwo twĩ debt free country, na akiuga twĩnyitie mũthiori nĩgetha tũrĩhe mathirĩ. Rĩu nĩwona ena within half an year ena thirĩ mũingĩ kũrĩ ũrĩa Kibaki arĩ naguo, na rĩu arorete kunĩrĩra makĩria ya wa Uhuru, na tũtirĩ tũtirona ũrĩa mbeca icio ciĩkĩte. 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 Rĩu kũrĩa tũronete nĩ rĩrĩ, nĩ investment cioka rĩ, to ensure one nĩ ciakũria industry citũ. SGR hĩndĩ ĩrĩa yokire, twaimire kuma iganda igĩrĩ cia thimiti to 14. Check your records. Iganda cia thimiti, right? Wathiĩ Athi River na Kitengera ũmũthĩ, nĩ ũgũkora steel industries, harĩ Masai industry, na icio cihana ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ SGR nĩ yerirwo cuma ciothe iria ikũhũthĩka ciume Kenya, na thimiti ũrĩa wothe ũkũhũthĩka ume kĩ Kenya. It just requires karuru ka mũthemba ũrĩkũ uge irio iria ciothe irĩrĩagwo nĩ aruti a wĩra ciume ku gũkũ. So nĩ thirikari nĩyo ĩkũrora, no rĩu haha rĩ, handũ ha kũrora kũu rĩ, andũ mararora mĩhuko yao, kĩrĩa mekũingĩria kĩ mĩhuko-inĩ. That's why we have a problem, na nĩkĩo kũrĩtie kĩũria ũhoro wa institution. Tũkũiga institution ciĩho, no andũ nĩ mohĩgire mũno, makorwo maki specialize na kũ-evade maũndũ kwa. Rĩu rĩ, tarora Burkina Faso ĩyo mwagweta haha rĩ, is the 15th poorest country in the world. Thĩ ĩkoragwo na mabũrũri 197, 196, ũngĩongerera ũngĩongerera Vatican nĩyo ĩroka 197, kĩndũ ta kĩu. Mabũrũri macio mothe rĩ, Burkina Faso nĩ number 15 poorest, yet rĩu twĩ haha ũguo, within the period ĩyo Captain Traore akoretwo kuo, gĩthomo nĩ free kuma natharĩ nginya university. Kerĩ, warora debt yao, nĩ mararĩkĩria ũhoro wa debt. Rĩu mangĩenda kuoya rĩngĩ no moe, no nĩ marĩhĩte mathirĩ mao. Wathiĩ ũrore rĩu, ta rĩu rĩrathomaga ira kĩganda gĩa cement, marahingũrire kĩganda gĩa cement nĩgetha me free from Nigeria, ona to Egypt, to France, tondũ Dangote nĩ kũndũ kũrĩkũ. So na njĩra nguhĩ, nĩ tũkwenda tũ manage economy ĩno from a Kenyan perspective, tũtuĩke patriots. Oh, thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Rũgambi rũu nĩ rwa kũnyingata, tondũ tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ. Thank you mũno, engineer. Sawa. Thank you mũno, prof. Thank you. Nĩ kũhĩgia andũ na njĩra nene mũno makĩria, na nĩkĩo tũkoragwo tũkĩhũthĩra kanya gaka gũshape ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩikara. Nĩ tũranie ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa twĩ nakĩo gĩgũtũteithia atĩa, na tũtige kwĩyũria niĩ mwenyewe ngũteithĩka atĩa. Asante sana. Asante. Thank you. Nĩ wega, ngatho cia mwanya, na nĩ tondũ wa mahinda macio ndĩra tũcenjie tũke thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ, na no niĩ twĩ nawe ngwĩciria ndikũnogetie, tondũ kairĩtu nĩ ndĩrakĩarĩte kambe kahorere kidogo, nĩgetha gakĩgĩre nditi goke na mayũ, na tũkwamba gũcenjia oro hanini, ti ya Kenya kĩmwe. Ĩ, ngwĩraga nĩ cenjagia mũikĩrie. Reke nyambe ngwĩrĩre mbia, ngũririkanie ndĩ na mbeca kũhĩtũkĩra *283#. Gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, box nĩ ithathatũ, cagũra ĩrĩa ũkwenda no wĩhotane nginya 500,000 kũhĩtũkĩra *283#. Gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, box icio tondũ nĩ ithathatũ, cagũra ĩrĩa ũkwenda. Nĩ ngũka na mbeca thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ bado twĩ narĩo, no tũkwamba gũteng'era iharo-inĩ na nĩgetha tũgĩcoka tũke tũthiĩ na mbere na ndereti kana tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũrigitani. So Bournemouth kick off. Had a bit of a sticky patch. They've actually lost 4 of the last 5 Premier League home games.